Wanasifiwe. Haleluya. Wanasifiwe. Wanasifiwe. Haleluya. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩheo ũgooci. Hwaĩ-inĩ ũyũ kana mũthenya ũyũ mwega tuĩka wa kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marĩtwa makwa nĩ ndungata ya Ngai Isack Mwaniki. Makĩria ya ũguo Kristo nĩ Mwathani. Nĩameire na ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro. Ngaigua kũmũca, ngaigua kũmũragia nĩ tondũ nĩ mũnene. Arĩa maratũria thĩinĩ wa TV ĩno ya Njong'wa Diaspora Media, arĩa na nĩgetha akũigua kiugo kĩa Ngai, kiugo Ngai kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa mũndũ maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩgetha akũrathimwo hamwe. Na nĩnjũĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩegũtuĩka wa gũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩenda gũtuona kana gũtũnyita no thiĩ thĩinĩ wa Facebook ĩretwo Njong'wa Diaspora Media na YouTube, na nĩũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũtuĩke aria na mahoya wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo thamaki itharĩkĩro baba nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũke mbere getha tũtuĩke kiugo gĩaku kiumanĩte na Jehova Ngai. Ndahoya Roho Mũtheru Mwathani atuĩke watuĩke gũtũteithia na nĩ thamaki wa thamaki, kiugo thamaki wa thamaki gĩtuĩke gĩa Jesũ mwega. Kĩra ngumo no ũgooci mũnene wĩ Ngai kĩhoti thĩinĩ wa Jesũ. Ngwenda kwa kĩndũ maandĩko me thĩinĩ wa Thaburi mũrango nĩkĩo tawa wa kũmũra magũrũ makwa, gwata ũtheri wa mũthenya kũrĩ na andũ marĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũmũrĩkagĩra andũ marĩa makoragwo nduma-inĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte nĩgetha tũtuĩke a kũigua kiugo gĩkĩ kĩrĩa gĩtũheaga Jesũ. Maandĩko magathiĩ na mbere kũnjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa John Chabana kwambĩrĩria mbere atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ njĩra atĩ o kĩambĩrĩria na kiugo Mwathani ũgooci kĩambĩrĩria nĩ kiugo kĩa Ngai, nakĩo kiugo nĩ Ngai. Mwathani aheo ũgooci. Ũguo kiugo tiĩka, kiugo ũrĩte kuo na kiugo arĩ na Ngai, nakĩo nĩ Ngai. Mwathani kiugo gĩkĩ Ngai arekereire thĩinĩ wakwa, kiugo gĩtũragia mũndũ muoyo, kiugo nĩkĩo garũraga mũndũ maũndũ marĩa atangĩhota gwĩciria. Nĩndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũmandĩko twĩra atĩrĩrĩ o thĩinĩ wa Thaburi. Mwathani aheo thĩinĩ wa
Hallelujah. Jehova nake ukawekera manene mwathani aheo goci. Hallelujah. Nindĩretĩkia mũthĩ rathimo nĩ tondũ kiugo Ngai nĩ wa Jehova kĩratwĩra wega thĩinĩ wake nĩ kũrĩ muoyo nĩ ũtheru wake thĩinĩ wa Ngai kwĩna muoyo nĩ ũtheru nĩ kũrĩ kũmũrĩkĩrwo maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkoragwo wa Yesu. Hallelujah. Mũthenya mothe nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ atĩ wĩrĩtio atĩa na ngaku una Mungu wangu. Hallelujah. Wĩtanĩtie amenyaga Ngai waku atĩa nĩ tondũ ĩndĩ watu kũmenya Ngai nĩ kũrĩ ũtuĩkaga wa kwanjia gwĩka kũrĩ maũndũ ũkoragwo ũkĩtigana na. Hallelujah. Wĩka wa Ngai na nĩ akorwo nawe na ndũrũta wa gwĩtigĩra maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ na Ithe witũ nĩ Ngai ũrĩkũ ũtungatagĩra ũmũyũrie cigĩrĩ nĩ Ngai ũrĩkũ ũtungatagĩra ũrĩa arĩ muoyo kana ũtungatagĩra Ngai ũrĩa atarĩ muoyo nĩ tondũ nĩ twona handũ tũgĩtuĩka kwambararagia magongona mwathani cia na mũmũ kana waini wothe nĩ tũtuĩke akwarĩrio kĩa Ngai na njĩra ya manya na nĩ ndĩretĩkia kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũkũrathima nĩ gĩgũtuĩka gĩa kũrĩra mũtũrĩre nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũkwambara thĩinĩ wa Jesũ. Thĩinĩ tũrĩre itũ nĩ gũkoragwo na tũrĩma tũrĩkoragwo tũrĩ na mĩra tũkoragwo tũgĩtana mwathani aheo nĩ kũrĩma aciĩrĩkoragwo marĩ ibuku-inĩ Psalm 66 verse 16 nĩ kũrĩ na irĩma irĩ na mĩraihu ikoragwo oh my God ikoragwo igĩtwarana na manyira kana ikoragwo igĩtuigwo ũru ikoragwo ikĩrora kĩrĩma kĩrĩa kĩamũrĩtwo nĩ Jehova Ngai kĩrĩ gĩikaro gĩake gũtũũra na tene Ngai-rĩ akorwo kũthurĩte ũkorwo wĩ gĩikaro gĩa gũtũũra tene na tene kĩa ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani aheo na mũthenya wothe nĩ ndĩrenda kwaria igũrũ rĩkoniĩ mũndũ ũmwe nake nĩwe ndungata ya Ngai wa Danieli nĩ atuĩkire kũmenya Ngai wake no Ngai ũrĩa ndungatagĩra Ngai mũthenya ta wa maũndũ ona mangĩtua niĩ ndungatagĩra Ngai ũrĩa ũheo na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma gũtungatĩra Ngai wakwa ona kũngĩthiũrũrũkio nĩ irĩma irĩ na mĩthia njũĩ ngũta ndungata wakwa gũtirĩ ũndũ ona kĩngĩũka gĩtuĩke gĩa kũgĩa gatagatĩ gakwa kĩrĩa kĩngĩthũkia na ũyũ wangĩ kĩrĩa kĩngĩgĩa kũndigithania njage kũmũtungatĩra. Rĩĩtwa rĩheo Maithe witũ mũnene wa ithe ndĩrekwarĩria gĩkĩ na nĩkĩo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũkũima mwathani. Hallelujah. Watuĩka wa kũmenyana na Ngai waku no
Hello. Hello. Eh? Hello. Right. Mujai tuniona do ajumwa diaspora na tukiga murimi ndagitiraga ni gugithii mugunda ni tondu niora tukwendaga tuwe kiugo kiega na no tuguthii na mbere na kumumathia uguo ni agutwe hindi ingi na nigetha tugagikorwo twi hamwe na ni tukiaraniria nake ni ngumwetha ndimwire tutinahota kuingira na ngoro hihi ni ugicoka wega thimu ni egugitwira hihi kana no tukihunjie tukiigue kiugo kiu rucio tuguthii na mbere na kugeria ni undu thimu cia Kenya ni mwici mathina maya na maria mangi na no nginya ndagitindikana nacio nigetha tugacoka raini-ini na nigetha tugahota gukorwo hihi tugigitaririo tumaundu turia turathii na mbere ongorwo ni kihunjio gigagithii wega ongorwo ni maundu macio mangi magithii wega no tondu wa thina wa thimu nikio hihi murona tukiri na kamukwamo kanini uguo ndahoya murekero ucio wa thimu nigetha njendie pastor thigue haria akiri ndimwite tukirikane undu na ndakena we thii na mbere na kuigua kiugo kimwe ona Jesu erire Satan kiugo kimwe kia Ngai gituragia mundu muoyo ndio hamwe na ni njui Ngai ni eguturaithia na turigia na mĩaramano mĩega ya thimu tũhote gũkorwo tũkĩnyitana mũgĩe na mahinda mega.